Gatondo ginya Gatondo Kifoi ginya Kavoi na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa muthe tafarira-ini ya Kiririmbi njitagwo wa Weru wa Nyambura. Hwaini wa muthe tuna umemerekia wa mwanya tunyitite ogeni one man army senator wa county ya Nyandarua John Kaba Medho niwe twinake tugithurima maundu maria mothe makihanika kiumia giki megie mwena wa mung'ethaniro makiria thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua gucoka guku bururi-ini. Itikira tunyitanire nawe ndereti-ini no ciurie thi na mbere na gucituma tukorwo tugicimemerekia na guciuria imwe kwa imwe turi hamwe na senator karibu sana thutha wa ihinda iraya thutha tuikarete matuku maingi no ngikenete muno ni undu Kiririmbi no githiete na mbere na ndigithiete na mbere kunyita thinga wega gucokeria ngatho na njokerie Inoro ngatho ni undu ni muthiete na mbere kugeria muno gutamburukia ndeto na guciheana ngiambiriria na gukeithia muikari wa kaunti ya Nyandarua aria makindumite wira guku Nairobi na ndio kana Gatondo ni uyu niku kana kuga wagweta Gatondo ni kura gwitu Kibibiri na generally muikari wothe wa Mount Kenya ari othe maragia ruthiomi ruru ihinda riri ni ihinda andu maraigwa me very proud macamania na andu mararia ruthiomi rwao nationalism ya itu ta ruriri nationalism itu ta nyumba ngwiciria is at an all time high na nikio kuona riu ona maundu maingi ni marathi na mbere ukaigwa kwina andu aya mena mabangite igogona riri kwina mabangite igogona riri o makugeria gukiria na kwa wikene nationalism ya mundu wa gitaro kia Mount Kenya so ngakena muno na I think no nyende kugweta especially kali kibindi giaku gia Kiririmbi giki ni kibindi kia mundu wa Mount Kenya giki ni kibindi kia andu aya maragia uguo turaria na ni kibindi andu itu maunite na njira nene muno uguo gukorwo ati ona kono ukiri na muritu maingi gukorwo ni muthiete na mbere kugeria kuhe mundu uria waragia ruthiomi ritu handu angigitia handu angiherwo horo na he horo uria ubatie no tugakigwa twikana muno. Thank you muno senator. Tubiririe na maundu maria marahanikire muthenya wa Aramithi na mutongoria wa kiama kianyu acoka guku bururi mutongoria wa kiama kia DCP tondu nduri wauma kiama kia UDA mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agicoka guku bururi-ini gwathire atia tondu maundu mambiriirie me mahoreru gukirikiriria na tear gas na andu kugurario kai gwathire atia reke njuge ithuĩ ta rũrĩrĩ nyambĩrĩrie na kuga ũguo ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩtwĩkorete handũ haceke mũno na handũ hariku mũno mũno makĩria na ngacokia ngatho tondũ mũndũ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo waroraga maũndũ ũrĩa marathi na mbere wewe mwenyewe warĩ kuo nĩndakuonire na ndakuonire ona ũgĩtambũrũkia mohoro uguo ciugo iria ngũheana nĩ ciugo ũngĩkĩra mũkonde kana iria ingĩkorwo itarĩ ciama no ũkĩnjĩre icio ndeto ti ciama na njuge nĩtweharĩirie mũno gũkĩamũkĩra mũtongoria witũ nĩ wauga wega mũno mũtongoria wa kiama kia DCP ona ingĩkorwo itarĩ wa kiama kia DCP nĩ wĩ gatiba ga bũrũri nĩ gakoragwo kahete andũ kĩndũ gĩtagwo freedoms. One of the freedoms tũhetwo a very cardinal freedom nĩ freedom of association guthura mũndũ ũrĩa ũkwenda gũcera nake guthura mũndũ ũrĩa ũkwenda agũtongorie na guthura mũndũ ũrĩa ũrona nĩ mũkũhota gũtwara na thabarĩ yake njega na niĩ mũtongoria ũcio nĩwe ngĩthurĩte atĩ nĩwe mũtongoria ũrĩa ingĩenda tũrutithanie nake wĩra uguo nĩ agĩthire gũkĩhurũka na gũgĩetha andũ aitũ mũno mũno ona nĩ gwetha andũ aitũ na ndigwĩciria nĩ agĩire na ihinda rĩa kũhurũka kũrĩa Amerika ona thabarĩ yake yabatiĩ gũkorwo ĩndaiha ndaihu nĩ ũkũmenya yarĩ batiĩ gũthira gwĩciria mũico wa mweri ũyũ no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa tũhũrĩtwo mũno mũno especially ithuĩ ta rũrĩrĩ arakĩona na tũrakĩmũthaitha mũno agĩcoke tondũ mbere yawe agĩthiĩte mbara ĩyo ndĩakĩrĩ nene ũguo no haha arathire nĩ tũrahũrirwo mũno so itanamba gũkinya hau ha Aramithi no nyombe gũcokia thutha ngwĩre atĩ kuma rĩrĩa mũtongoria witũ athire Rigathi wa Gachagua ithuĩ atigire atongoria arĩa twagĩtigirwo nĩtũkĩgeretie mũno gũkĩiga mwaki ũkĩrĩ o kuo na gũikara tũkĩaragĩria andũ aitũ na gũkĩmahe ũhoro na gũkĩmera harĩa tũrĩ harĩa tũrorete ũrĩa tũrona ũrĩa tũrathiĩ tukeranagĩria nake we mwenyewe akagĩa na kanya rĩmwe akorwo mathaa nĩ mekũringana Amerika akarĩria andũ aitũ no nĩtũgĩte na ihinda iritũ mũno mũno hĩndĩ ĩyo na nĩ ũkũmenya nĩtwĩkĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno na matũra maingĩ mũno twekire mĩcemanio Kajiado twekire mĩcemanio Naikuru twekire mĩcemanio Thubukia Bahati othe nginya mairo ithatũ twekire mĩcemanio Murang'a twekire mĩcemanio Nyeri twekire mĩcemanio Embu twekire mĩcemanio Kiambu twekire mĩcemanio gwitũ Nyandarua twekire mĩcemanio Naivasha no imwe ya mĩcemanio nĩ tũracemanirie no ritũ mũnene mũno makĩria
especially urito wa kuhurwo ni thirikari muno na njira nene muno, na more specifically igeheana 3 instances iria mwatangathirwo na inyura ni mui rĩrĩa twari kũrĩa Subukia. Atongoria twari nao arĩa mekũ Subukia nĩ makĩhete nginya OCPD ũrĩa wĩkuo notithi makĩmwĩra tũgũthoma kanitha kũndũ gwĩtagwo Subukia nĩgetha matu provide security, na twauma hau nĩ tũgũthiĩ tũkĩgeithagia andũ nginya tũrĩkinya maili 3 na akiuga nĩ okay. No along the way ũgacemania na borithi mahingĩte bara, wamorio magakwĩra rĩu mũnene ici nĩ order cukuma na igũrũ, na mũgĩthiĩ kwaria hanini ũguo ũkĩmoria mũtigĩtũtĩke akwa mũtigũkĩra twĩke mũcemanio rĩ mũtigĩtũtĩkĩrie tuinũke bare kanjĩrĩria na mũkambĩrĩria gũikĩrio tear gas just out of nothing o mũkĩranĩria tondũ na mũcemanio arĩa twakĩhũragĩrwo Subukia hatiakĩrĩ mũcemanio. Fast forward tũkĩgĩũka Murang'a, rĩu bara ya Murang'a nĩyo yakĩrĩ nene mũno makĩria tondũ ũkĩhũrwo na tear gas nĩ ũkĩũra, no rĩu bara ya Murang'a nĩ yanenehire mũno na nĩ ũkũmenya cira ũcio wĩ moko-inĩ ma IPOA tondũ bara ya Murang'a rĩu yatigire gũtuĩka ya tear gas na ĩgĩtiga gũtuĩka ya gun, ĩgĩtuĩka nĩ ya rithathi. Na nĩ wega ngwete kaũndũ gaka Wairũ wa Nyambura, twauma Murang'a kanitha-rĩ, twarĩ kanitha-rĩ, mbere mũthenya ũmwe mbere arĩ mũtongoria ũmwe wa Murang'a werĩte andũ aitũ mũno, na akera Senator Nyũtũ na akera arĩa angĩ kũu mũrathiĩ nĩ itũra rĩakwa na mũtigathiĩ, na ndaria nginya na nene na mũtigathiĩ. But of course banta cia bunge nĩ ũkĩona tarĩ maũndũ marĩa andũ makĩaragia. Twauma kanitha-rĩ, harĩa twathire kumĩrĩra na nĩ kabara kanini gatĩrĩ harĩa twathire kumĩrĩra nĩgetha either to take right kana to take left, twakorire borithi na marĩ ingĩ mũno makĩria, so ona tũtiakĩ na njĩra ya kũjoin barabara. Niĩ mwenyewe ngĩcuka tukiuma na Senator Nyũtũ na arĩa angĩ atongoria twakĩrĩ nao tũgĩthiĩ tũkĩũria OCPD. Wambere Nyũtũ akĩmũria OCPD-rĩ, na gũkũ ti itũra rĩaku tondũ twĩ area ya Kĩgumo-rĩ, OCPD akĩharũreka atĩa gũkũ wetagwo Cyrus Maina, akiuga ĩno nĩ special operation na gwatuĩka gũkũ mũtikwaria na gũkũ mũtikũrũgama na mũinũke. Tũgĩkĩmũria angĩkorwo nĩ mũtikwenda twarie-rĩ, mũtigũgĩtwĩtĩkĩria tũkĩhĩtũke nĩgetha tũkĩinũke. Within a flash of a minute tũrũgamĩte nake haha, tianga ciaikirio tũrũgamĩte nake haha, and in a very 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 short while like 5-10 minutes ti mahiga maikagio, ti tianga ciaikagio, nĩ rithathi ciaikagio. In fact one of our cars ĩrĩa ĩtongoragia ĩrĩa ĩkoragwo na sound system and another lead car twathi kwa IPOA ya sound system ya rutirwo rithathi 7 bullets twathi kwa IPOA, na tondũ cira ũcio nĩ wagĩthiĩ na mbere so no ũragĩthiĩ na mbere. Rĩu fast forward rĩu mũthenya ũrĩa mũnene aragĩũkaga ngwendaga ku build that narrative nĩgetha ũnyite atĩ violence ĩno nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho na nĩ ũndũ tũhũrĩtwo matukũ marũmanĩrĩire mũno mũno makĩria, na nĩ njiguaga ta hĩndĩ twahũragwo Murang'a nĩ ũndũ twaumĩte Embu the day before na tũgeka mũcemanio very successful. Nonire Embu nĩ twekire mũcemanio very very successful. Rĩu ngakĩigua president na andũ ake nĩ marakarire mũno tondũ makiugaga Rigathĩ wa Gachagua athiĩ-rĩ, ndũmĩrĩri ĩno ya one term rĩ nĩ ya Rigathĩ wa Gachagua, angĩthiĩ-rĩ kana agĩkorwo atarĩ ho-rĩ kana angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũnyite kana akorwo nĩ mweherie kana o njĩra ĩrĩa yothe mageciria ũhoro no kũrũgama. No tũgacokeria Rigathĩ wa Gachagua ngatho mũno tondũ ngwĩciria kaũndũ kau nĩ akonire, na mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũgĩ, nĩonete hihi no tũkinye handũ ta hau, agagĩkorwo atĩ nĩ aharĩrĩirie andũ aingĩ mũno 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 atĩ ũmũthĩ Senator Nyũtũ no athiĩ eke mũcemanio Nyandarua, Senator Karũngũ wa Thang'wa no athiĩ eke mũcemanio Kajiado, Senator Seki no athiĩ eke mũcemanio Naikuru, ona ithuothe tũtarĩ ho. So nĩ twakĩhete thigari notithi atĩ mũnene nĩ aroka mweri 21, na in fact tũkamahe nginya flight number atĩ mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua agakinya thaa cigana ũna, na tondũ nĩ thabarĩ nene-rĩ tũgakĩmera atĩ ithuĩ twauma airport tũgwĩka mũcemanio oro ũmwe tu tondũ andũ nĩ aingĩ mũno na ndekĩhota gũkĩarĩria andũ othe harĩa airport, na tũtigũkĩenda kũ disrupt program cia airport tondũ korwo nĩ wonire andũ arĩa mamũkĩrire tondũ warĩ kuo-rĩ, arĩa mamũkĩrire Rigathĩ wa Gachagua na korwo nĩ augire nĩ egwĩka mũcemanio kũu airport-rĩ nĩ angĩekire tondũ marĩ kuo makiri maingĩ ma andũ, but because we are responsible leaders akĩona to wega to disrupt an international airport, mũthire wayo wa na mbere wa maũndũ ũrũgame na ũndũ nĩtũrenda kwarĩria andũ, twĩkĩra andũ aitũ nĩ tumei tũgĩthiĩ nja o kahora. But thĩinĩ wa airport-rĩ nĩ kwarĩ na disruption na we Senator Cleophas Marara mũmbunge wa Embakasi North Gakuya nĩ na confrontation na arũgamĩrĩria rũho. Nĩ twagire na confrontation na nĩ ũkũmenya na at some point yarĩ physical. It was almost physical tondũ rĩrĩ harĩa twerirwo na we nĩ ũĩ harĩa ithuothe twarũgamĩte nginya inyuĩ andũ a media-rĩ, tondũ ithuĩ twakinyĩte there in very good time na tũkarĩ na deputy mũndũ watwĩrire nĩwe ũrũgamĩrĩire operation cia airport, deputy agĩtwĩra mũke mũrũgame haha,
Rigathi wa Gachagua turenda kumurutira haria VIP marutagirwo muka mumweterere haha na ithuothe twakirugamite hau. So riria andu itu aria mari nake amwe magiturire ati ndanareherwo haha ari o rimwe tukisense hahe kaundu karabangwo gatari kega, and that is why twathira hau na twiko very fierce tondu tiamenyire atiriri mutongoria twiriwa raumira haha niki giki giacenjia hindi no akinya na we mwenyewe ni acokire gwitwira ati ekirwo akaria kigerio na kuthutha agithia ikigirwo tamino ire akiriho. So we were there and we had to ensure that ne twakimuruta akwa moko nyuma itu because he's safer in our hands than in the hands of the of government. Tondu rema turite meko mutiriti ta mutongoria ri urema turite meko mutiriti ta mundu uhekete gitio ri matia mutiritire guo no twakima airport ni gukima twakiumire that process ni ukiui. More importantly ni wetu akinya hare ha kuingira expressway ri twakorire batoni ya thigari gitigo igitugiria kuingira expressway na twacokire kumenya thutha ati twagiragio kuingira expressway nigetha tuthiete tukinya hare ndaraca-ini twahuragwo na mahiga tondu anake aria mabangitwo haria gutura na mahiga mari ingi muno makiria na he kaundu kamwe wa gweta na no nyenda ukabartres nigetha tukirikie segment iyo ati kiria twakirio kia mbere ti mahiga, kiria twakirio kia mbere ni tear gas. So therefore Minister Ogiteri wa etagwo Murkomen akiuga ati ni marenda ku investigate ni amahuria Rigathi wa Gachagua ri it's just playing to the gallery no kwenda tu guthakira tondu gutikire murai ukoragwo na tear gas, gutire murai umwe ukoragwo na tear gas. Tear gas ikoragwo moko-ini ma borithi na korwo ti gubanga mabangite tukihurwo ko thirikari yabangite tukihurwo ri expressway tondu ni njira kigeragwo ni andu othe ri ni mangiakiri gitumi kiria giatumaga mahingiririe munene kuingira expressway hatiari gitumi kingiatumire we mamuhingiririe ataiko mamutindikagiriria nigetha agithi haria kahurwo. However ni kwenda gucokeria andu a Kenya ngatho muno makiria because on like 3 or 4 instances ni nyonete andu itu makirutira muno gutu defend kwirutira mwiri na thakame gutu defend riria twatengeretio Murang'a hau kabere ona Rigathi wa Gachagua ho ni mwenye ndakuirwo ni kirori gia avocado ikiduta o kundu ikidehe a very safe place bere ya Thika diari thimu na diari besha na diikire muthuri ucio ndamuheire to diakire thimu na diari besha na diikire na ndacokire kumuhe thutha tondu diahotire kumenya no haria kunginyire handu hega muthenya ucio Rigathi wa Gachagua ahuragwo tiga ni andu acio Nairobi merutire kumudefend na njira nene muno. Mubango uria wabangitwo no ni thirikari was not a good plan. Matiabangite kumwika wega na matiabangite tondu mahiga macio rekagirio ri andu mendaraca iguru makikurekeria na eni ri matiko makwendeire wega. Good. Tondu he andu maroria na ni wakinya haria ru haria ngwiciria ciure cikoretwo ciri nyingi cia mwisho wa horo Rigathi wa Gachagua acokire agithieko agitiga andu makihurwo ni guns. First of all Rigathi wa Gachagua ri ni ari na security yake personal security na security ya mundu ri undu uria ukoragwo wa mbere kwaumiro gwatiri ona ni mwenyewe hetwo security ri undu wa mbere uria mu security wa kwekaga atekunjuria ni kunjiga ina secure place. Ni mwenyewe ndingihota gukwira atiriri ngari ria ndari ri ndaunire ate ngari niyo ngikora ngari ningi tondu hakiri aria makiri hau na ndimacokagiria ngatho because they were very swift. Ito target yakiri Rigathi wa Gachagua ri they were very swift to secure him. How they secured him tondu ni ndikire security ndingihota kumenya but they did the right thing na ni mekire wega kugeria kuomba kumusecure tondu we ni wokire target ni wokire mutongoria witu ana kiri na ndocio magukimuteithiriria. But more important ndi yuragia atiriri what if onake secured, what if tondu wakire ambunge ingi kwari atongoria ingi kwari andu ingi maumite maundu-ini maingi what if andu acio Nairobi mokite kwamukira supporters acio akiama gitu kia DCP mokite matiari hori twatakwo ni nguni na turorete njira mweri gutiri na njira gutani tucoke na thuthari andu acio ni ngero iriku mangiagerire but gwicira ni understand kiuria kia arumiriri ake aria monaga tari kura orire makarigwo I mean he atongoria manakorwo gacagaca-ini President William Ruto anakorwo ho riria mahuragwo na guku Keno. Raila Odinga horera reke ndikie Raila Odinga anakorwo hau andu ake makoragwo ni maratwira ati kuma riria ari na thabari teyo ya Rigathi Gachagua kuma Makandara gukanginya Nairobi andu 17 ni moragirwo but we ndorire
arugamire na andu ake andu makoria Raila Odinga kanona William Ruto riria baranenehire keno andu aria mamubarikindite ni thigari ciake ucio niguo wira wao na matingiuga ati ehe mutongoria witu tukumuiga haria ahurwo na mahiga tondu wa supporters ayari nao. In fact, it is not his obligation. Doragio kiuria atiriri tuku evacuate kana tutiga ku evacuate. It is for them to analyze the situation. Mone situation ni no rai karari. It is for us to first evacuate and make him safe. You better be safe than sorry. You can't tell a story when you are dead. You have to first be safe, wabe koro we secure. Ona ni mwenyewe twahurwo kuria gwitagwo Murang'ari na twakire andu aingiri. It was shown on Inoro. Ni mwenyewe ngiamba kura na thigari ciakwa cinumireire uguo nigetha ngiambe ngoro ndi secure ngakiheana arogano ria thigari ciakwa goto ndari kura ndonire. Good. Ahana ate kaide-ini gaka reke tuge ndai na uru ni aracokia ngatho ni tukwarite nake rucini ni aracokeria ngatho muno andu aitu agitaro kia region ya Mount Kenya tondu hinya wake na hinya witu ithuĩ ta andu ni urumwe na uko turi hamwe na agacokia ngatho tondu attempt iria President William Ruto amekite kuma matuko maria makoretwo meho maingi ni magutigira gitaro gitu kia Mount Kenya ni kiagayukana na njira nyingi ni kumenya kumo kianjiriria haria kiambiriria ni kwari narrative yageretie gutwarithio ya kuga kuri andu Mount Kenya West na andu Mount Kenya East. Andu acio Mount Kenya West ni wenyi ndira Embu, andu acio Mount Kenya East all the makiuga ithuĩ twitagwo andu Mount Kenya na ni maikarite mai hamwe na no nyende kuga kigo giki wa Wairũ Nyambura ni uraiguire miario raririo ni muthuri ugwitwo Duale arauga riu tondu Raila nioka riu Pentagon ni complete na riu ni twacoka ndeto-ini cia 27 ungireflect na wicirie ciugo cia muthuri ucio ri no wone ati ruriri rwitu rwi handu haceke muno tondu 27 ri ti undu mwega muno wari kuo especially kuri andu amaragia andu a nyumba itu na no nyende kuga kiugo giki especially hari andu a nyumba itu aria maratuthikiriria ngo itu na hinya witu kuma time immemorial ni uko twi hamwe uko tunyitanite hamwe muno na muthuri ucio hori horo wake witagwo Rigathi wa Gachagua no nyende ndi loud na njira nene muno na Ngai ni amuhete ugi na akamuhe hinya mwega muno wa gwika maundu meri mbere muno gutunyitithania 27 hindi ria ruriri rwitu rwari thi muno ri kiria gia tuteithirie kumira mukira uri ungi ni uko ne twa united ithuothe thutha wa muthuri wetagwo Mwai wa Kibaki then riu history ni gwicokera ukigwa miario ya Duale to ndarauga ati oro uguo ati wicirie Duale ni mundu ukoretwo emurata wa president muno makiria so no ciugo agiuga o iria ikiguikite and you can actually see plot ile koretwo na William Ruto kuma riria ona mbere ya kuingata mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua giti okire ri ikoretwo ya isolate andu ake aruriri rwitu so ni no nyende gucokeria andu itu ngatho muno ni undu ni mathiete na mbere kunyitana ni uraiguite tumiario turaretio ngwiciria umite Kiambu gwitwo ni Kiambu rimu Karaji kuri atongoria Kiambu mararagia makauga ati Kiambu riu ni kuikaria tia utuika Mount Kenya iyo no miario iria uraigua ya gutwarithia na mbere uhoro wa ku fragment Mount Kenya amaikare kando ni Kiambu amaikara nigio igwe Nyandarua na Laikipia Meru mauge ati ithuona tutihota kunyitana ndo Murang'a igwe na andu a Nyeri Meru maikare haria kando Mount Kenya maikare ucio niguo mubango uria William Ruto angienda na nikio na niho kwenda kurikiria it's very important and very profound taru dio ka ni uwi rucio rurakia kuri andu 5,000 metitwo akuma kwanyu Kiambu andu 75 odi Nijiguite ka mobilization yule andu 75 odi na magacoka magategerwo kicunje kinene muno kia mbeca meritwo mundu uria guthie akaheo ciringi 20,000 na ujumbe munene uria marathi kuheo ri ni wakwirwo ati Kiambu ri eikarie ingena kuga atiriri we have been tested in the past ni tutestetwo muno makiria na no nyende twitikirie mutongoria witu wetagwo Rigathi wa Gachagua to ni ageretie muno ni ukuona Maathai kundu gwetagwo Kajiado kundu gwetagwo Narok othe tunyitanite na twi hamwe ni mwenyewe ndekire mucemanio ro Itoktok na nyumite Nyandarua first time senator ona ni nite miaka 3 ni ndirani na miaka 3 ni undu Maathai macio ni matunyitite muno kuria Narok ona twina candidate ku Maathai ni matunyitite no nyende jurie andu aitu agitoroka Mount Kenya matigetikire kugayukanio tondu twetikira mubango ucio wa William Ruto ri maundu mere megwikika one
meko disrupt mutongoria witu witagwo Rigathi wa Gachagua mbere ya gwiciria uria egutwethera arata ngiri tariu ni ona ni athiete Ikamba agetha murata ni arathie Githii-ini njui atikitie matuko manini athie Githii ethe murata ni kumenya ni rega kuria kwa Baruhia gwetha arata no tungitikira gukorwo tukigayukanio haha nyumba-ini ri ekwamba gutiga gwetha arata acoke haha kugeria gutucokaniriria ageria gutucokaniriria ri tugwe mutego-ini uria wa mundu gwitwo President William Ruto na maybe finally kuma tongoria ahujia na mundu wothe wika mugambo gake Mount Kenya withogora kana ni muthomi wa mohoro tawe withogora angihota kwendia ruriri othe ni mekugura ni William Ruto tondu mbeca national tinini mundu wothe ungihota kuga ati ni nengera 100,000 50,000 milioni 1 milioni 5 milioni 3 othe ni mekugura ni President William na tutiagirwo gwitikiria twagirwo ikara twi hamwe tunyitane muno twendane muno thutha wa kiama kimwe na thutha wa mutongoria umwe. Good. Tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya riri ni ihumuka ria mbere mukira uri ungi riu niho tukurikia maguru mothe ndereti-ini ya mung'ethaniro maundu maria marathie na mbere na hena kiuria tondu hena korugari kangi ka mung'ethaniro kambiriirie kwiyumba ka atongoria ethiri korugari kauwe mathabu-ini marie make makia DCP ri keha ni wona twacokereria. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Hello, muragianire riu ewa mane twekinyetie Sagana na twi highway-ini tondu mugunda witu niguo wa keri kuma highway mita igana rimwe tu ni kuga wi highway-ini no yumite Makutano ugithie Sagana ri ni urona mugunda witu terio ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagiritie u thitima ni cio ici cie mugunda-ini aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene ni tuigiritie mai maya ni ma project na mama turahura kuma Sagana roi ma kurima broti cine cia 50 by 100 wari akashi ni 800 na ma 50 na installment ne 895 tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town Ewama Properties Limited muthigi witu ni kwihokeka. Ugida gutuika njoro ya machine nene kana heavy machineries okago Kilimambogo Highways Building and Technology thukuru tabrate muno na iganda guku na nja wa bururi ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyingi. Apply kuhitũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road Mugoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hareo thodeki na wedia wagetekia leak liner kiobetwa na shuma dito o hamwe na heavy fabric spring cushion na high density sponge o hamwe na itegeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itanda na double deckers na wagora to akurehera o hakuja headquarter itone Kibaroiro yujure wa Nibs College Nyeretwero rengo na Naikuru to section 58 Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Citizen Duke, the home of discount.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nitwacokereria ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ Mwesh ngwendaga tũcokererie na rĩrĩ na kĩũria kĩa andũ mairo Kĩng'ori kuma mwena wa Magumu aroria atĩrĩ nĩguo tũtirihe ũhoro ũcio wa violence wi mũtongoria seneta na mĩaka 34 atongoria aingĩ a rika rĩu rĩaku rĩ me mwena wa thirikari kũndũ kwega kũhoreru is worth ĩno ya mũng'ethanĩro, is it worth it? Well, reke ngwĩre ũngĩthoma ibuku rĩa Danieli 1 I think verse 8 no wone atĩ Danieli na Shadrach na Meshach marĩ just 4 out of very many young men arĩa merĩtwo kwa mũthamaki mũrĩrĩaga indo njega o makiuga ithuĩ tũtingĩoya mĩhianano. I get a lot of comfort, a lot of peace in my heart atĩ ndahũrwo tia gas ndahũrwo nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũrĩa rwakwa rũramenwo nĩ ũndũ tũgĩtagwo andũ tribal ni ndigua ruo na ndigua ũru na ndiriraga ngauga atĩ tondũ President William Ruto arĩ mũrata wakwa atĩ njigue mũthenya no ũmwe atĩ is it worth it? It is worth every tear that comes out of my eyes nĩ ũndũ wa gũikĩrio tear gas. It is worth it tondũ reke ngwĩre na ndiũ kana nĩ tũgũthaka clip ya mũndũ akĩhĩtithio no nyende ũthikĩrĩrie mũndũ akĩhĩtithio na ndĩreciria kiapo kĩrĩa tũrĩaga rĩ ta twagĩrĩirwo gũkĩrĩaga tirita rĩmwe every 5 years. I think we should do it a bit more frequently nigetha mũndũ agathikĩrĩria ciugo iria tugaga. I bear true allegiance to the people and the Republic of Kenya, to the people and the Republic of Kenya. Na nĩ ngwĩciria atongoria aitũ nĩ magĩrĩirwo hingo ciothe ciugo icio ikaringaga meciria-inĩ mao atĩ niĩ ndithurĩtwo President William Ruto, niĩ ndithurĩtwo yani nyende kũmenya how he feels, whether he is happy or he is not happy. What I am elected to do nĩ gũthikĩrĩria andũ akwa na kuma-represent and to bear true allegiance gũkorwo ndĩ mwĩhokeku mũno kũrĩ andũ arĩa mathurĩte. If I was to say, for example, just one very quick example, ũngĩciria tarũ kaũndũ ndakorwo ndeciria ũhoro wako o rĩu na nĩ ũkoĩ mũno rĩ thirikari ĩretĩtie metric 500,000 cia mũcere nĩguo na hĩndĩ ĩyo just a week earlier rĩ mũtongoria namba 2 wa aya makĩrĩ kuo thirikari-inĩ rĩ nĩ athiĩte kũu Mwea na akauga atĩ mũcere wa Mwea rĩ wothe nĩ ũkũgũrwo mena mũcere metric ton 100,000 mũcere wagũrirwo nĩ thirikari nĩ metric ton 7,000 magatigia metric ton 93,000 ũguo mũcere 93 metric tons ci makũmbĩ na tingũre mũcere ũrĩa wagũrĩtwo last year December wa andũ a Mwea na wagĩrĩirwo kũrĩhwo by May tũmũrĩhe nginya ũmũthĩ. Bataraitha ĩno ĩragwo nĩ ya 2500 thirikari ndĩhotete kũgũra ĩramera mathi magakombe mbeca magũre rĩu maragũra bataraitha ũcio wĩtagwo TSP maragũra 7,000 no mũmbunge mũthure nĩ raia rĩ akĩmenyaga biũ andũ ake tiga mũcere gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marĩaga rĩ o tondũ William Ruto nĩ auga mũcere wagĩrĩirwo kũrehwo kuma nja rĩ ndangĩenda gwĩciria raia yake arauga atĩa, ndangĩenda gũ put into account atĩ ũrĩa raia yake ona amĩthikĩrĩria ĩrauga we meciria make mothe Ruto arauga atĩa, Ruto nĩ egũkena, Ruto egwĩciria atĩa, Ruto nĩ egũkena. Ingĩkorwo ndathurirwo nĩgetha ngenagie Ruto no ngorwo ndĩ mũndũ very sorry for this one reason. Tiga nĩ andũ a Nyandarua manduire seneta rĩ Ruto angĩmenyera kũ, tiga nĩ andũ a Nyandarua manenehirie ngĩtuĩka seneta wao rĩ Ruto angĩhũrĩra thimũ akĩnjũria kĩ. Ũguo mbere ya President William Ruto gatagatĩ gake naniĩ haha gatagatĩ hena andũ metagwo andũ a Nyandarua. Article 96 ya katiba ga bũrũri wa Kenya karagia ũhoro wa representation. Whom are you representing? Tondũ ambunge aitũ na nĩ ngwĩciria ona kĩama kĩa DCP na mũtongoria witũ kau nĩ kaũndũ karĩa twagĩrĩirwo kũ insist mũno na tũgũtũra tũ insistaga mũno atĩ mbere ya ũthikĩrĩirie mũtongoria arauga atĩa rĩ
mbere ya uthikiriirie ati kiama kirauga atia ri andu aku marauga atia. Good. He andu mareciria atiriri Rigathi wa Gachagua ndanacoka ati tondu maundu marari mahoreru marekwira aracokire ni tondu wa uria riera ria mung'ethaniro rihana na wiguano gatagati-ini ka atongoria a mung'ethaniro kuhana atia mwena wa mung'ethaniro. First of all, nie mung'ethaniro igeria horo wa Rigathi wa Gachagua na DCP andu ni mendaga magathie maganeta mehaka korwo ni kanithari agire mubishofu wa kanitha itu na andu a Wiper makira mubishofu wao na andu aria angi makira mubishofu wao na ngakonde muhunjia rungu rwake. No muno ni njui ati ithue enyewe ta atongoria a kiama kia Rigathi wa Gachagua ni twamwaririe muno tukimwira ona korwo ni mani ukibatie gwikara kuri Amerika matuko maigana ona ri kundu guko ni kuhiuhire muno andu itu ni mahatikirwo muno andu itu ni mahurirwo muno ni wega ucoke na tondu riria guku we mwenyewe ni akihotaga gukorwo ati ni araking'ethanira na William Ruto agakinya buriki muno ri ucio ni undu mwe watumire tukimwira acoke. More importantly, matuko no marathie thiku no irathie maundu no maroka tariu twina githurano gigwitwo kundu gwitagwo mbere twina githurano guku gwitwo handu gwitwo Dandora twina githurano kundu gwitwo Naroko twina githurano kundu gwitagwo Banisa twina githurano kundu gwitagwo Malava twina githurano by the way nginya kundu kuria Baringo twina kingi kuria kundu gwitwo Lower Nyanza na ithurano icio ciothe ni irakibatara ikire na timeline very very strict na tutirenda gutake chances ni turakiri na maundu maingi muno mbere ni turenda agituteithie uhoro wa identify candidate kuria kungihotekeka to tariu akone kuria mbere andu aingi aria marari na kiama gitu kia DCP aria marugamite na kiama kia DCP maikarathi makirora amongst themselves ni marakiona candidate umwe wao uria maronire niwe mekota gutunengera. So but you know those are decisions ithu tutangikihota kumake tugia atiriri ona akorwo inyuothe atano ni mwaka consensus mauga ni uyu uri ithu tutikire na kihoti kiu gia ukiuga ati ucio niwe candidate witu. So maundu macio no nginya tungirakimweteire no nginya ngiragiukire nigetha agituteithie no ngenda kumenya niguo ri okire Thursday ithu Friday twari mbere no mbere tuthiathiete to no nginya tungiakiheirwo go ahead ni munene witu nigetha agitwire tukimwire turecirio nake arecirio na riu ni ukuna activities citu tutakiamana ta team ni guko ciongererekete muno makiria. But kiu kia mbere ni hinya gwitikia ati andu maraikarire thi maraiguithania warora na wathikiriria no kumbuku kuringana na uria turona maundu tondu ni tari kumbuka muraumbukire ona candidate na andu ingi magekwira ati rari direct ticket na riu hau kiuria kia riri waragania uheani-ini wa tigiti kiama-ini kia DCP ohana atia mheshimiwa. Korwo ugiuga ni hinya gwitikia ri ugiuga ni hinya gwitikia korwo wina evidence ya candidate angi marauga ati ithuĩ turari kiama-ini kia DCP turaimwo tigiti uraheo uyu so ndirakwira uguo tondu ni undu ngiui ati ni igana maraikarire thi maraiguithania ni uyu umwe ni ta ana atano. I mean that is a matter that was being dealt with ni andu aria makire timu itu akuma kuria but I know marari gikundi kia aspirants na maraikara thi na marakiguithania. In fact tari ungirora kundu ta Narok gwiciria twina candidate ta atano kana atandatu na gutire kora kiguithanio ni candidate uriku akone guku Dandora twina candidate maiganona gutire kora kiguithanio ni uriku. So uguo niguo tuguthie tukiguithanagia tondu we don't want to take chances in these by elections. We want to deliver itaici nigetha tugiset tempo ya githurano kiria giguka na nigetha onake William Ruto tukimwariria understand wega uria andu a Kenya mararia na njira iria njega muno ya gutuma understand uria turaria ni kudiru nake haria karebe-ini tondu karebe kau no ko twamunenahirie nako hinya uyu William Ruto tuhurana naguo no uria twamunengerire ithu enyewe ngwiraga ni twahurirwo Wairũ wa Nyambura na ngakuhe measure iria nita metho kuthagira kurora thikari Deputy President, gite kia Minister wa Interior, gite kia Minister wa Besha, gite kia Attorney General, gite kia Girigasha, gite kia Mai, gite kia Trade na gite kia Tourism kia kia hiro Rebecca Miano. Okere hau na gite kia mwandiki wa ndundu ya
ina gite kia ndudu ya mwandiki wa ndudu ya ma minister icio riu ni itiria twakehetwo twagirwo gwika stock taking tool atiriri broad based yo kari aria mokire ri mahiro iti ni amerio ukiririai nigetha maikarire gite kia besha yokiririo professor Ndungu wakuma gitaro gikia Mount Kenya gikaririo mundu etagwo John Badi ndio tiatara mutu wa mbere gite kia Attorney General yokiririo JB Muturi gikaririo mutumia etagwo Oduor wakuma orugongo ruru gite kia Interior uria wariho akihenerio na gite kiria kiari hau mbere kiu kiari gitu ri gikiura gito turathie wega tugiuke uhoro wa nginya ite ici ingi ugai wa mbeca ri no he iria stari cito na mogaruruku mekwo ri cikirehwo gitaro ni gatagatĩ gituro ta kia ICT ri kiari Mount Kenya no ni giacokire no riu nawe wa Nyambura I mean this is a very progressive debate do it ona konecia minister ikiheanagwo na ngathi ni ukimenya taru gite kia mbeca ri itigiko kina hinya uiganaine na gite kia ICT na nikio giatumire korwo igitoko necio ciakianagwo ri andu Mount Kenya matigia kiheto kia ICT kumo kianjiriria cianagwo kuringana na hinya uria ihetwo tugiuka bunge ri gite kiria twa negotiate ite iria twa negotiate ri awetangura makwa gite kia speaker aragi makwa ite ri kiari gite kia majority leader gite kinene na gite kia budget kia Ndindi Nyoro na riria turigaine nawe hane ndakwiriria atiriri gite kiu twatunywo ri aya maugaga tuthi na mbere guikara thirikari-ini ri tondu mekuhota gututetera ri matikaheo makinegana haha makiuga ni tukaheo gite kiu gigitunywo Ndindi Nyoro gikinegero mundu ta Osama Tandi aya makoragwo mekoya-ini ya William Ruto ri maregire ku insist ni kimanegero na in fact ona ngirora even in the past ona riria kona korwo kwina mugayo kanori gite kia budget gia tunyo Kimani wa Icung'wa ri kianegerio kanini kega o mundu wa matura maya gite gia whip gia tunyo mundu etagwo Susan Kihika ri kianegerio Kang'ata ona kia rugongo ruria gia tunyo Murkomen ri kianegerio mundu etagwo Pogisio no he kia tunyirwo Kithure Kindiki he kiria gia tunyirwo Eden Duale ikirehwo guku I mean that is just one in very many riu nona neto atagite kia be ugithiete riu kundu ta Senate gwatuika ati andu broad based ni mekurehwo ite iria ciikarirwo ni andu Mount Kenya ciothe gite kia githomo gite ikarirwo ni John Nyutu gite ahirwo Montet gite kia mai gite ikarirwo ni John Medhu gite ahirwo mundu etagwo Senator Mwinyi Haji gite kia transport gite ikarirwo ni Karungu Athang'wa ikiheo Eddie Oketch gite kia Girigaca gite ikarirwo ni Kamau wa Murango ikinengerwo mundu wa kuria wetagwo Bungoma wetagwo Wakoli uguo ite ici ciothe citu ri ikiheanwo and let me tell you ite ici ri even though ni cia guteithia bururi wothe ri no nyende nguonie budget ya kundu gwitagwo just one example ya kundu gwitagwo National Irrigation Authority wone budget ya 2024-2025 ri project itagwo Soin Koru ikundu gwitagwo Githumo ri yari na 0 shillings 2025-2026 ri ehetwo 1 billion shillings within how gucenjia kwa gite kuma kwi Ndindi guka kwi mundu etagwo Osama Tandi project hiyo ikundu gwitagwo Githumo ni aheo 1 billion that's just iyo ni aheo no he kindu ithui toimirwo nigetha aria mone project nyingi ri ni cieheretio mbeca I will share with you budget project nyingi cia National Irrigation Authority kurai na project irabati guthondekwo etagwo kirima water project milioni 600 kundu gwitagwo Ndaragwa turai na project etagwo president aturaga gukate ni turaheo mbeca kuma kwi ADB riu ni reheririo na ndihetwo initially yahetwo milioni 600 riu ndihetwo ino etagwo St Luke's water project ya kuheana mai South Kinangop na project nyingi muno makiria so ni ndiyuragia atiriri riria abunge aitu maikaraga na president ri makiuga tuikare thirikari-ini ri ni mamuririkanagia tumaundu turia aneranira taru riria retite abunge Nyandarua ri ni maramwirire ati kuma 2022 maundu maria eranire na ingitwo guthomera mothe tondu njui nginya date ngwire ati taru mweri 11 ari kundu gwitagwo Boyman akiruguria barabara ngari igikura September 2023 ari handu hetagwo Kigumo akiruguria barabara kuma handu hagitagwo Ikumbi guthie Karinga riri ako nginya ona kilomita 1 ati mweri wa 10 December 2022 ari handu hetagwo Wanjohi Primary akiuga ne utuhe kura 60 mutio ne mweri yoka mweri 18 mweri wa May 2023 handu hetagwo Engineer augire ne goka barabara Ndaragwa ya Njororoko ya Engineer ya Koharaka nginya kuhurahurio hatiri hahurahurio icio ni maundu maria ndiramenya
1 week aria mweri 11 mathiko ma kwa Mukami Kimathi era nä ire nä kå heana milioni 100 cia thibitarä ya Kimathi rä ya heana na ciringi ona ĩmwe akiuga nä goka barabara kuma kwa haraka gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rwanyambo gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kinamba. I can give them, I know all of them, and it is a crossboard. Rĩrĩa twahũragwo Mũrang'a rĩ nĩ twagerire kũndũ gwĩtagwo Kangĩma tũkera kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo barabara cia mau ciothe nĩ ciarũgamire. Njũragia atĩrĩrĩ rĩrĩa kwerwo atĩ nĩ gwathiĩ kwarĩrĩria mĩcemanio ya maendeleo rĩ atongoria aya me thirikari-inĩ rĩ nĩ maririkanagia president maũndũ marĩa eranĩire ndakeranĩre mangĩ ambe ahingie kuota ya maũndũ macio nĩgetha tũkiuge atĩrĩrĩ Nyandarua eranĩire project 30 ta rĩu nĩ ũkũmenya hĩndĩ president atwĩrĩire atĩ mwaka wa 2024 rĩrĩa ũkĩte handũ hetagwo Shamata. I'll get the specific date rĩrĩa ũkĩte Shamata kwarĩ 23 August 2023 rĩ eranĩire atĩ nĩ agwaka stadium ya Karau na gũgĩkinya December ya mwaka ũrahĩtũkire 2024 nĩ tũgekĩra national celebration stadium ya Karau kinya ũmũthĩ ndĩkĩrĩ ũndũ ĩrĩ ekuo. Good. Maũndũ macio mothe rĩ nĩ marĩa mũhũru president ũraiga iciranĩro iria tahingĩtie. Harĩ ũndũ mwega president ekĩte? Ũndũ ũrĩa mwega niĩ nyonete president ekĩte rĩ ũmwe tu nyonete mwega rĩ no wakũhe anake mbeca rĩrĩa tũrarĩ mũbira wa CHAN. Honestly hau nĩ ndĩrona nĩ arageririe tondũ gwĩciria ũhoro ũcio wa gũgĩaka kĩharo na ũhoro ũcio wa kũhe anake no in terms of development ya maũndũ marĩa twĩra andũ rĩrĩa tũikarĩte thĩ nao kũmera ndeto cia bottom up tondũ no nyende mũthenya ũmwe ũrĩ njĩra handũ hekirwo public participation andũ aitũ makĩũrio nĩ thirikari kana nĩ mekwenda kũheagwo mboco na mũcere na empowerment. Ũnjĩre mũthenya ũmwe andũ moririo kana makĩra na atĩ rĩu na thirikari nĩ yaremwo nĩ gwaka bara, rĩu thirikari nĩ yaremwo nĩ gwaka thibitarĩ, thirikari nĩ yaremwo nĩ gwaka thoko, thirikari nĩ yaremwo nĩ gwaka maũndũ marĩa mothe meranĩire, thirikari nĩ yaremwo nĩ gwĩkĩra andũ mbeca mũhuko, rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩroneka no mboco na mũcere na empowerment. Ũnjĩre mũcemanio ũmwe andũ aitũ marĩ mauga ithuĩ tũrenda kũheo mboco na mũcere. In fact sometimes it is an insult. It is an insult tondũ rĩrĩ kũndũ ta Nyandarua na tũgacokeria Ngai ngatho rĩ kurĩte throughout the year. Korwo nĩ thirikari irenda gũtũteithia rĩ ingĩtigĩrĩra president handũ hetagwo engineer atũrire nĩ maraka kĩndũ gĩtagwo industrial park handũ hetagwo Njabi-inĩ kiuga nĩ kũruta milioni 240 nĩgetha waru citũ ciĩkwo validation. Korwo kaũndũ ta kau nĩ ahingirie rĩ no tũkĩone atĩrĩrĩ nĩ akenda gwĩkĩra andũ aitũ mĩhuko. President ũrĩa warĩ ho gĩtĩ-inĩ rĩ etagwo Uhuru wa Kenyatta rĩ harĩa Karau rĩ handũ hetagwo JM rĩ atigire aka kĩganda kĩa waru kĩa milioni 100. William Ruto agĩũka akĩhingũra Cabi na harĩa ahingũrĩire Cabi gũtirĩ waru ona ĩmwe ya thĩo kũu tondũ mũtambo ũmwe tu wa kũmithia waru yaregire kũrehe. Rĩu milioni 300 ikomete hau andũ aitũ matina thoko ya kwendia waru. Korwo nĩ kũhe andũ aitũ thoko rĩ na bataraitha makuhĩrĩrĩtie kũgĩragwo Naivasha rĩ netige kũheanagwo na Kĩmenyano rĩ thitũ tũigua andũ acio nĩ maraigua wega tondũ nĩ mararĩma wega maheo mbegũ njega marĩme irio ciao mategũtira gweterera kũheo mboco. Mheshimiwa tondũ rĩu kaũndũ kau nĩko karahutia mũikari wa Nyandarua mũregaga rĩu na nĩ njũĩ ona arĩa maranyita mbaru thirikari kahinda-inĩ gaka hau nĩho marũgamĩire hau hakũrũĩra Nyandarua na aikari a Nyandarua mũregaga kũnyitana nĩkĩ kũrũĩra kaũndũ kau kamwe karahutia mũikari wa Nyandarua tũrĩa tuonaga icigo iria ingĩ warora ta atongoria aigua nĩ wonaga he andũ ũrĩmi wa igwa he atongoria matanyitaga mbaru William Ruto ona hanini no gwakinya nĩ maũndũ ma ũrĩmi wa igwa maragia na rũthiomi rũmwe. Nĩkĩ gĩũkaga gũthiaga atĩa gwakinya nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ atĩ kaũndũ kau karahutia mũndũ wa kawaida tũrehaga bado mĩaruka yote ti thĩna tũgĩte naguo wa rwa Nyambura rĩ ta gĩtaro kĩa Mount Kenya rĩ na nĩ kaũndũ ngwĩciria andũ aitũ magĩrĩirwo gũgeciria mũno na tũga correct. Nĩ ndĩciragia nĩ ũndũ wa president William Ruto gũthurwo na agathurĩrwo ambunge wa kĩama gĩake rĩ hingo ciothe nĩ monaga tarĩ ũguo tarĩ ũguo ndakwĩra maũndũ macio president atekĩte rĩ twatua kũmũria rĩ makauga nĩ kũmũhũra makaigua hinya kũmũria ciũria nake orio ciũria rĩ rĩo arĩa maroria ciũria ta niĩ na acio ndarĩ kũgwetera rĩ nĩ ũndũ wa makinya marĩa tuoyagĩrwo maya ma kũhũrwo kweherio itĩ kweherio kamĩtĩ gwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ tondũ werwo nĩ wahũra thirikari nĩ ũkũhũrwo maũndũ macio mothe rĩ magagĩtigĩra makona atĩrĩrĩ reke gĩkĩo o ũrĩa rĩkĩenda reke mũnene ndakarakare tondũ rĩu twaria mũnene kuga atĩa twaria mũnene gwĩka atĩa tondũ ti kũthũra tũngĩthũra kwaria ithuothe hamwe no ndĩreciria acio maranyita thirikari no metĩkĩre kũngwĩra ta rĩu ndigwĩciria atĩ mũndũ ũranyita thirikari mbaru no arũgame kĩng'ang'a-inĩ ya president na rĩu president weri
tondu urari kuria Western ri no raigwa Dan Wanyama uga ati ruriri rwitu ni ruhetwo maendeleo muno rutikambe kuheo ri uretikirire mundu ucio arie niguo urecia he mutongoria nyitaga president baru ungitikira kuga uguo he mutongoria nyitaga president taru Kimani wa Icũng'wa arugame mucemanio ucio marai na andu aria erendu aria atiriri we nduare tondu auga ni kuracoka 207 ri uroro tandu andu aruriri rwakwa niki no na ithukire thirikari-ini ino yanyu ni wecia he mundu ungitikira kuga omwe tu gutiri mundu Jiji Kagombe omwe tu no we ndaigua na auga kau kamwe ri ndacokire ukauga tondu riu auga kau kamwe riu ni baba njuru riu ningire kwamberia gwikwa atia ambageria gutumirwo tu message ukamberia kuona o rimwe KRA ni arahuka ona ndiraturaga iwe kana ni wikaga atia ukamberia kuigwa muthigari waku ni aretetwo kwa SGB ukamberia kuigwa kaundu kana ni gekite atia so nigetha tu correct thina uyu ri no nginya twitikire ithuĩ ta region na ithuĩ ta andu a kitaro giki kia Mount Kenya tika maundu meri uria wa mbere ngwirire tunyitane na wa keri tuhe ambunge itu hinya na kumathura na kiama kiao twina kiama gitu ri ni turi hota akune gocitwo guti mundu rira gwate ne gukwera ikinya kana ne gugutwara kuria gugutwara na finally tukire Rigathi wa Gachagua atiriri na ni undu ni ndimwiraga very openly it may be good it may not be good agietha aratari tondu githurano gitireko rucio ri na gitireko next week ri na gitiretwo mwaka uria ungi ri na tondu we ni tumunyitite ta mutongoria witu wa ruriri ri athurime kahora aratare tuguthie nao tondu twanekora handu hena arata mararia toguo turaria na mundu agakora mwathani agoco Ngai ni mwega ukona ni mundu wanyu no riu mwaingira haria ningi riu kaigwa ni mwambiria kwirwa andu ane akabira aria mahana no mugithurana ri inyuothe mwe hamwe so agithura aratari athuri arata kahora na ithu tugutigwo guku mucii ri tunyitithanie kirima kinyitane ta thimiti no nake agithura arata atigirire ni athurima wega ati tutigekora irima riria turi ati tutikehe hiti keri na atigirire ati ona tugibanga thirikari iria turabanga ni twaciri rupo ciothe tondu we ni wokire na wigiririki ucio wa gutwaririria na gutubangira ta region ino reke twambe tuthomero matemo ma mohoro na Wambui wa Macharia tugicokereria na ikereka ria muthia ria tabarira ya Kiririmbi na ni nguhutia imwe cia ciuria iria urathie na mbere na kuria Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 Mariatu kuhaririirie Kiririmbi thaa ithatu. Pesa kwa e-Citizen 40 billion imekulwa. Ukikuja mbele yake unaona a cemetery of corruption. Governor wa Nairobi, who is a quantity surveyor and who is a mechanical engineer, kwa sababu huyo mtu ndio bado anatuimbia mambo ya corruption. Atongoria gikundi gia Kenya moja gukirira thirikari ni ungumania. Shida yetu ni mtu mmoja. Yule ambaye anataka kujenga hapa kama private developer ndiye anajenga kule kwingine kama affordable housing. Na kwa hivyo kuna tactics zinafanywa watu gawanye, wasike vijana, waseme vijana wakae pande hii waguzwi. Kanitha wa PCA Kajiado kuorota thirikari ni mageria mako matunya mugunda. Hatuchukuagi hata wiki kabla mtoto hajafanya nini, hajaripotiwa amepotea. Saa zingine inakuaga ni mambo ya gender based violence, GBV inachangia sana. Ingine ni poverty level. Anyiti temigura ni mwena wa Dagoreti ya Rugongo kunyitanira gucokia ciana iria ciurite na mucii. Saa zingine
pengine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, wetikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho nitukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ohoro mwega leo nä må kinyu na gå kwama wega twena mä gå mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahil, Kitegera na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 1,100 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ irĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station, kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef ngima nĩ raithi gũkima na ĩcama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef tiga tu. Masterchef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Good. Nitwacokereria na ikereka ria muthia ya tafarira ya Kirĩrĩmbĩ mwishimu ihenya ri twambe tucokie ciuria nini tu cia andu aria marori twambire na gikia githua koini wa Kamacharia. Hihi ngwataniro ya wa Mucoba Babu na Sifuna ni kurehe jatukano mwena wa mung'ethaniro kana andu acio mwi hamwe? Ndingiuga twi hamwe tondu tutikire twakea na gikaro nao gwiciria no mungano wao mari naguo na ni uringira kuga ni atiriri mundu wothe urahura William Ruto ri ti thu itu. Okay. No mundu wothe urarehe jatukano kitaro kia Mount Kenya ri ni thu itu. Mundu wothe urenda kuga ati ena gacira gake arenda kugera hari Mount Kenya ri arathaka o script ya William Ruto. Tondu William Ruto arenda kugia na tucira tumirango tuingi. Number 2, mundu wothe ungiciria kana ungienda handu ha kugera njirere ithu tumbite njega ya ukona kiama gitu ukona mutongoria witu ukona mutongoria ukuhota gutwaririria we eciria handu ha kugera hari mutongoria kana kugera hari kiama kana kugera hari formation ira twina arenda guka we mwenyewe directly areka uria William Ruto ekire na uguo potential onake
ena potential ya gutuika oria William Ruto aratuika ihinda riri. Okay, giki ni kia gitunguru kuma Kumuthai. Mugeka ate andu aria marega kuiganira thiini wa nominations mukameka ate nigetha muramate njatukano ira yumaga thutha wa nominations. Tuge atiriri thirikari first andu aingi tungika a free, fair, accurate and credible nomination. Andu aingi ni maiganagira tondu kiria kirakaragia andu aingi na kiria gitumaga andu aingi mae kuiganira nomination igiko ndinekona na kihoto. No nomination igiko na kihoto ri andu aingi ni maiganagira uria macoka gwikari ni kuruta kiama wira na tondu kiama kiraruta wira nigetha githondeke na kiumbe thirikari ri na thirikari to nene na ri mieke mingi ri na aria makirutira kiama wira aria ma rules fairly na mona tutikuma formation ine no yoteti marutira kiama wira ri thirikari ni cia county thirikari nene othe tukamassimilate nigetha cioneki icio mena cio cia kurutira andu wira ri tukamekera ho makaruta wira. Uyu ndaruga ritwa ria kinoro iga atiriri kindly ask senator Kedaure andikite na githungu rimwe ri ni twacagurire atongoria na kiama kia Jubilee no ne macokire magithie mugaru no ria meragwo ni Uhuru. Twina umate ati twathura atongoria na kiama kia DCP matigacoka kugaruruka rigathe wa Gachagua. Tungiamba gucoka thutha tondu kiama kia Jubilee kiari kiama gia kibururi kira kiama kia andu othe. Tucoka thutha tuyuria atiriri riria twari na kiama gitu kia Mount Kenya gia TNA ri andu acio ni magarurukire mundu witagwo Uhuru wa Kenyatta to kiu nikio kiari kiama gitu kia TNA neo njira na formation ira turona neo tuguhota guthondeka thirikari nayo nigetha uria TNA yokite URP goka na waria magoka na formation icio ingi ciao ithuike magitu kia mundu wa Mount Kenya gako ki DCP kira kirathi guikara metha-ini. Tutirihenagia kiruga wathuku MCA wa Shinga aroria atiriri korwo mwina iturwa iria mwatunyukithirio ni atia utekitwo ungikitwo andika message ndaihu no hau kiu ni kiuria kimwe gia bata ni atia ungikitwo ni atia utekitwo ungikitwo na gacoka kuiga atiriri inyu ni nyumurathoga gitaru-ini gia gatagati ni undu wa kumaruma muno. Well need na newe wana koroki ukirora ginya mohoro ma maundu maria twikaga tutie twako tukirumana na andu a level yo na tutie twako tukimeciria mundu uria thuitu na mundu uria thu ya gitaro gitu kia Mount Kenya ni William Ruto na kuhutia hanini koro gitikiria ni ndari nakio ndio nakio ri ni witaru for example ona ko ndari cia manu waka mete ya bururi othe ri ni twatindikite barabara itago kuma ndonyo njeru guthii gundu witagwo ihithe kwao na tugatindika muno ginya tugathie okuo na minister wa bara na minister wa maria maturigiceirie na minister wa nyamu cia githaka tugathie okuo na ndirerirwo second site visit riria rabangirwo ri ciamani uria woire gite kiu thutha wakwa ri araugire kamite ndi na mbeca so hakagea na anxiety ya gutengeria undu ucio undu uria ko ni ndio ciamani wa kamite yo ri ingiutengeretie ni mundu toka mawa murango ni arehete bill ya kahwa kuma riria atunyukithirio gite kiu ri uhoro wa biru yo ri ni wambire gucoka thi na njira nene muno makiria to nake uria wathurirwo wa kuria gwetagwo Bungoma ri maundu make na meciria make na statement nyingi ri uri igwa kigweta bunge ciriaragia uhoro wa igwa to nicio cirahutania na kwa muno makiria uguo ite icio no igithiete ikire maundu maingi muno na ndako example ya giteta kia budget na ite nyingi muno ndungiuga ati it was in vain in fact ri ono gikiuria ri gitikiari gathe wa Gachagua kuma twateri uhoro wa kuhurana na njohi cia kurebia ri ithe ndui ni wacokire na thutha muno uhoro wa gututetera ite icio korori gathe wa Gachagua ri deputy president ri ite icio ciothe ndakugwetera ri nio ciania ngetekeririe ciure deputy president he had defended them to the last minute ginya muthenya wake wa mwisho wa kuma ofisi mweri wa 10 ri ite icio twari onacio. Good but hari ha kunyita rigathi mbaru ri andu ingi ndirona mena guoya na uhoro wa kiama kimwe you know ona he kiuria kimwe kiruria methu ndari na tigiti already. Well no, aria marauga na ndora maratindika narrative yo ri taru ni njui president he governor murata wakwa ranjirire riria marari kuria Homa Bay igongona ria devolution conference magavana ma gitaro kia Mount Kenya ni maretirwo handu na aramera ati mutingirumirira mundu weheririo giti inyi muri andu anene muno no ginya muthondeke kiama kianyu tondu kiama giki ni kiri kiama kia mundu umwe mutingirumirira so ni ndiamenya hari undu uria Ruto arageria gutindika muno ri ni wa kwenda kwendia guoya wa ati twagia na kiama kimwe ri hari amwe megucengwo hari angi megwikwatia hari angi megwikwatia but Rigathi wa Gachagua ni akomitete na giki ti kiama kia Rigathi wa Gachagua
nĩ kĩama gitu ta rũrĩrĩ ũguo tũgeka nomination ta ithuĩ ta andũ a rũrĩrĩ rwa Mount Kenya tũkĩmenya gĩkĩ nĩ kĩama gitu na nĩkĩo ũraigua na ithuĩ tũrahota kũmũhe condition ta andũ tũkamwĩra ona ũgĩthiĩ kwaria ũtigĩrĩre andũ acio nĩ wa mathũrima na njĩra njega mũno makĩria nĩgetha tũgĩe na andũ ega so language ĩyo ya kuga atĩ tũtingĩingĩra kĩama kĩmwe rĩ nĩ ya andũ arĩa marenda gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ William Ruto gũka kũrehe tũhurumbarũ twa yerũ tũhurumbarũ twa rendi tũhurumbarũ twa karengi tũhurumbarũ no twama twake no rĩu tuothe tũrenda gũtigĩra kura citũ nĩ cia nyaganũka tondũ ũngĩciria Waweru wa Nyambura rĩ president agĩcinda gĩtĩ na kura milioni 7 rĩ na ithuĩ twĩna kura milioni 4 kũrora milioni 5 rĩ ndũkuona mũndũ ũcio ndangĩenda cikoci cia gĩkabũ kĩmwe no enda ikoci ta yanyugĩte tondũ nĩ aramenya na nĩkĩo ũrona mbara na nĩho nĩ ingĩariganĩrwo mbara nene rĩ ona arĩa othe tuthiaga nao ciaca rĩ ona andũ mũng'ethanĩro a formation iria ingĩ rĩ nĩwonaga makĩhũrwo mbara nene ta ĩrĩa Rigathĩ na andũ ake mahũragwo tondũ nake Ruto nĩoĩ ũyũ mũndũ nĩwe ũgatũma nyinũke na maũndũ merĩ aumĩte gĩtaro kĩrĩa kĩna kura nyingĩ na wakerĩ nĩ amũĩ mũno tondũ akĩrĩ deputy wake nĩ amũĩ mũno makĩria andũ arĩa menja wa gĩtaro gĩa gatagatĩ no nĩ aitũ IBC moigaga gĩthurano twĩrĩga ũgira icio nĩ milioni 2 cikoragwo nja Rift Valley Mombatha Gĩcũa-inĩ wao atĩa tondũ kaingĩ wathikĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩama gitu nĩ kĩama gitu na gĩkaiguĩkana tarĩ kĩama kĩa kĩrĩma wao atĩa nĩ kĩama gĩa kĩrĩma na kĩama kĩa mũndũ ũraria ũrĩa tũraria tondũ ta rĩu for example rĩ tondũ waria ũhoro wa arĩa menja rĩ ta rĩu andũ aitũ a Kajiado rĩ kũrĩ na andũ aitũ mekuo amegwĩtwo Senator Seki kũrĩ na andũ aitũ mekuo megwĩtwo Kanchori kũrĩ na andũ aitũ mekuo megwĩtwo Ngogoyo andũ aitũ a kĩama gitu arĩa mararia ta ithuĩ rĩ nĩ magĩrĩirwo kũnyitĩrĩra arata acio aitũ arĩa tũthondekete ona matakĩrĩ gũkũ Mount Kenya wathiĩ ta rĩu tondũ nĩtwaikũrũkĩte Belt yothe ya nginya gũthiĩ Mombatha gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Taita na kũrĩa kũngĩ rĩ tondũ tũkĩrĩ na arata arĩa tũrathondeka ũrata nao for example rĩ kũndũ gwĩtwo Taita Taveta rĩ harĩ itĩ 4 cia mbunge rĩ 3 nĩ cia kĩama kĩa Wiper ũguo andũ aitũ arĩa mekũu rĩ kũngĩkorwo nĩ gũkaiguithanio atĩ Wiper nĩ ĩgakorwo na candidate kuo rĩ ithuĩ matigagĩkorwo magĩteithĩrĩria andũ aitũ tondũ maramenya ĩno nĩ formation ĩrĩa ithuĩ tũrĩ na in that sense magakorwo magĩtũteithĩrĩria na magateithĩrĩria coalition na magateithĩrĩria kĩama gitu andũ ethĩ wao atĩa well thirikari ĩrĩa tũraingĩra rĩ including nginya itĩ iria iraheanwo cia ciama rĩ no nginya cirutie kũhe mbeũ njĩthĩ nafasi na nĩngwenda kuga ũũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ distinguishĩte ta mũtongoria ũhete andũ ethĩ gĩtĩo mũno niĩ ndĩ na mĩaka 34 mĩaka 34 ũguo niĩ ndĩ mũ youth properly ama youth niĩ nginya mwaka ũyũ ngĩgakorwo ndĩ youth na ũkorwo nĩ arani entrust na responsibility atĩ thiĩ Embu thiĩ kũrĩa kũngĩ twĩna anake anini a Mũrango anake anini a Ngogoyo anake anini a Gaceri ta rĩu Gaceri na nĩ kairĩtu kanini rĩ karehokeirwo macira mothe marĩa andũ aitũ maratwarĩtwo magoti-inĩ kairĩtu ka mĩaka 30 gatakinyĩte mĩaka 30 kanini Rigathĩ wa Gachagua kehokera tindĩka mũndũ gwĩtwo Marara nĩ hĩndĩ akinyire mĩaka 40 deputy party leader agatigirwo rĩrĩa mũnene athiĩte kĩama tindĩka ũguo nafasi ya mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP na formation inĩ itũ ya thirikari ya tũgũthondeka United Opposition nĩ nene mũno tondũ we can't ignore the young people na ona arĩa yanga gũtũkĩra ũguo ngĩrora arĩa meho a thĩga na Wanjiku wa thĩga na arĩa angĩ Agaceri na andũ angĩ makĩrĩ kuo kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ andũ very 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 young na no nginya mamento nĩgetha arĩa meho ona ithuĩ rĩrĩa tũgakorwo tũkĩehera harĩa angĩ tũgakorwo tũgĩtigĩra rũrĩrĩ but the long and short mbara ĩno nĩ gũkorwo ĩritũ na mbara ĩno nĩ gũkorwo ĩnene na ĩkũneneha no gĩtũmi kĩmwe tu ya gũkorwo atĩ William Ruto ena maũndũ merĩ ithuĩ tũtarĩ mbere ena tools of violence nĩkĩo ahota gũtũhũra na borithi na number 2 ena mbeca nyingĩ no mbeca na violence harĩ maitho ma andũ mena resolve ya kwĩhonokia na gwĩtunyũkithia magego-inĩ ma mũndũ take ndĩitirĩ kũndũ ingĩ tũtwara na nĩwe tũmaga ũkona tũkiumĩra twĩna ũrũme mũingĩ mũno na nĩwe tũmaga tũkaumĩra twĩna hinya mũingĩ mũno no hinya ũyũ wothe ngĩrĩkia hinya ũyũ wothe tũgĩkorwo twĩnaguo hinya ũrĩa wothe kĩama kĩa DCP kĩnaguo hinya ũrĩa wothe Rigathĩ wa Gachagua naguo wĩ ũrũmwe-inĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya andũ aitũ matigetĩkĩre kũgayanio
matigetikire kugerio gacira gakando hari mundu uri ukaga kaina one term no arakwira nda kugera gacira kangi uri ungi kaina one term hau no arenda kugera gacira kangi taru ndirerirwo ati for example ni tondu ni njukite ndeto-ini cia national munori ndeka siasa cia national munori William Ruto arethire mundu murata wakwa na ni agwetha ungi amunengere mbeca agathiruka kuria Nyandarua nigetha akauga ni ngwenda gitigia senator nigetha nyambe ndige ku focus na kumuhura national nyambe njoke get defend no undu uria wa maniati and that is my personal belief ni tametho kweheria William Ruto niritana inene gukira ni gutuika senator tondu na muiko mwira senator mwega na mugie na governor mwega mucoke mugie na president mururo agaciana mutigiko mwina bururi muiko mwina governor mwega mugie na mubunge mwega tarwa ndo Nyandara mugame na senator mwega muno no muiko mwina senator mwega taniiri na president witagwo William Ruto ri mutiri no tongoria mutiri no tongoria mugiga murerahira no igo gikigia na president mwega ona senator korono ne aragonderera hanini bururi ucio no karugama na itura riu no rikurugama good tutirihe na kiuria riu kiria gikoretwo kiri kinene kuma mwena wa thirikari beyond one term na Ruto must go agenda yanyu ni iriku agenda itu ni Ruto must go tondu aya yes tigo kafarafara ko sha agenda itu tondu maundu macio mothe ri university gwa kafara maundu macio matingiotekeka William Ruto agete-ini utiri undu ngithi na mbere wa bururi ati kana ne kubanga health kana ne kubanga fara kana ne kubanga atia William Ruto president first and foremost nitakuria atiriri ungihanda waru therukie ri ono ngimieterera miaka igana rimwe ndigatuika kindu kingi uguo no nginya wambe uhande mbegu ingimera nigetha riu wicirie horo wa kiria kana ukarimira kana weke fertilizer kana weke atia first and foremost niambe twambe tumweherie tondu ucio ni athurimitwo na koneka ni mutongoria muru riu akorwa ni athengete kandori riu tugibange maundu ma bara tubange maundu ma githomo tubange maundu ma health tubange na maundu maria mangi mothe oro wa democracy kweheria extrajudicial killings andu metekerio freedom of association freedom of speech freedom of doing politics the way you want utautinda ukiuraga andu uthikiriria andu utekumahura utekumaikiria tear gas utekumeka maundu maria mangi maundu macio mothe magikihinga atia William Ruto president magihinga atia William Ruto president wa Kenya first and foremost ntombe tumweherie twamweheria bururi riu ni gukoi mwega by the way turari na Mwangi wake Joy ciuma igiri hituku na aroigaga atiriri etereire kuona mundu umwe uria ukumuonia formula ati kura ici ciaringithanio na ici ni cigakinya cia kuinukia president William Ruto athuritwo na kura milioni 7 neguo 7.1 hari kura icio ri cia Mount Kenya ni 3.47 neguo uguo icio ni 47% no tureka mathabu no turameka uguo tungia kura ici ri citu ri na twikire kura cia ikamba 2.5 million ri na tucoke twikire kura cia githi 1.5 million ri kuria kundu gitagwo Western tuone at least half regeta million imwe kana kireta kiu ri ori million kenda turathi bururi uri ungi wa Maathai na kuria kungi 2 million kenda so formula yako ngata William Ruto ni huthu muno yangiukana yangiheo cia tinga tuhere ici citu naguo ri tuhere ici citu naguo ri 47 naguo ri uri aruguri atire Lower Eastern ri itono mathabu tureka tinga hetwo kura cigana 800 Lower Eastern nda hetwo kura makiria ma 1.2 million matiumirire even assuming ni gunda ugatire ugitara rui riu Lower Eastern duratara just these counties turarora okay I mean the larger so they have about 1.2 1.3 so gutiri mundu ngiuga ati nie ndina kura iria ndai nacio ati riu kura cia Ruto roganiria nacio yu ni mathabu marekwo pure arithmetics maybe finally ri ona mundu aragia ruga yake ri mundu aragia ruga ta ya William Ruto ri urathi agakora chandira ruta wira ri na mundu uragirwo mwana tondu matirakiroraga kana ni munjaruo kana ni muiku kana ni mundu wa kiri na mundu urarengwo housing levy ri uracia ne gathura William Ruto to maragia ruga imwe ugo tukamba kuhara cia Rift Valley na cia bururi wothe andu othe maraigwa marakaretio ni mundu ucio no the maikia kura ni gakorwo cimakiria wa milioni 10 it is just gucokaniriria otherwise formula ya kuigata William Ruto it is easy na guthi mundu tangimuigata magikira rigathe wakacagua magikira kawa methu magikira Wairũ wa Nyambura ora magikira fatani afigana na mundu uria umwe tu nitukumũtoria good senator
John Kaba Methu kuma Nyandarua ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inoro TV ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũcemanie kiumia twerekeire handũ-inĩ handũ rwothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemereki ũyũ Karo Maina Karo wa nyina wa Besi gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.